Ikinya rĩaku ta nĩrĩtĩragĩrie gũthiĩ kwene, mwene kuo ndakae kũnogio nĩwe agĩgũthũre. Mũndũ wa gũthuthĩra ũrĩa ũngĩ wĩna ngoro nditũ, no ta kũruta nguo hĩndĩ ĩrĩa gũkĩrĩ heho. Mũciari kĩrimũ nĩkĩehĩgĩrĩire nakĩo, ithe wa mwana ũtarĩ mbugũĩro ndarĩ hingo angĩgĩkena. Ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega he Jehova, no roho mũthuthĩku ũtũmaga mahĩndĩ makĩng'are. Amen. Etagwo Ngai mũthingu, etagwo Ngai mwĩhokeku, etagwo Ngai muma andũ, na etagwo Ngai ndũire. Ngai cingĩ ciothe ona cingĩnyitana cikĩrĩtwo nĩ tũhũ. Nĩkĩo twambaga kũmũgathĩrĩria tondũ nĩ mwĩhokeku, atũtongoragia thabarĩ-inĩ na ndaya, agatigĩrĩra nĩ twakinya ithaa rĩrĩ tũcemanagia haha na mũtungatĩri wa Mũhĩhu. Nĩ ithaa rĩa thaa kenda ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21. No nyambe njokerie ngatho andũ arĩa othe matũrũmagĩrĩra twĩna mũtungatĩri wa Mũhĩhu, arĩa othe monaga nĩ wega kĩrĩra gĩkĩ kĩheanwo. Na kĩrĩra gĩkĩ gĩtiheagwo mũndũ atĩ tondũ no nginya aigue kana arũmĩrĩre mataro makĩo, aca. No ũhoro ũrĩa ũngenagia mũno wa maandĩko maya matheru ma Ngai maugaga atĩ kaba mũndũ ũrĩa ũtaiguire ũhoro ũcio gũkĩra we waiguire. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mateng'eraga rĩrĩa gũtukire, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mateng'eraga. Njokerie ngatho andũ arĩa othe makoretwo magĩũka harĩa kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday, harĩa tũthomagĩra kĩoro-inĩ kĩa namba 8, arĩa macukagĩra bus station, arĩa macukagĩra na kũrĩa Koja, ũkaga nginya kĩoro-inĩ kĩa namba 8, kana ũgĩthiĩ kwa Wanjirũ Bishop, kana ũgĩthiĩ Marigiti, kĩoro-inĩ kĩa namba 8 rũthingo-inĩ rwa gwa Kanjũ. Hau nĩho twambaga hema itũ, hema ya rangi wa blue na yellow. Na nĩngũcokeria ngatho mũno andũ arĩa makoretwo makĩrũgama na mũtungatĩri wa Mũhĩhu. Nĩ kũrĩ andũ matũgũrĩire itĩ, nĩ kũrĩ andũ makomboraga hema ĩyo each and every Sunday. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrire ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ kuona nĩ kũrĩ andũ manyitanĩte thĩinĩ wa kanitha ũcio, na ithuĩ ona tũtiũĩ, makanyitana tu makĩrana nĩ tũrĩrutaga mũndũ ciringi 10 nĩ ũndũ wa hema, nĩ tũrĩrutaga mũndũ ciringi 10 nĩ ũndũ wa gĩtĩ. Arĩa nao matũkomborithagia itĩ tondũ tũtirĩ tũraigania. Ngai witũ aromũrathima mũno, nĩ kũririkana kwĩ hĩndĩ maratũkomborithia itĩ o enyewe. Ngai witũ amũrathime na njĩra nene mũno. Inyuĩ mũrutĩte mbeca cianyu, he harĩa ciraigwo itirahũthĩrwo na njĩra njũru. Ũũ nĩ mũthuri, nĩ aramenya ũrĩa areka, ena ruo rwa kĩgongona, ona ruo rwa andũ arĩa makoretwo matekũmenya kĩrĩra na ũndũire, kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩa andũ aitũ. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ tuonete ũtiganu mũnene na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũshare video citũ, andũ arĩa maratũ-subscribe, arĩa marathi channel-inĩ ya mũtungatĩri wa Mũhĩhu maga-subscribe, makandĩka thamaji. Ngai witũ amũrathime mũno. Karibu sana. Thank you so much. Nĩngenaga ndakuona. Thabarĩ ĩyo ti nini. Ona nĩ kũgeria. Tina toro mũno rĩu. Toro nĩ mũingate. Mũingate nĩ gĩkeno. Nĩ tũhote gũkinyĩria andũ aya ndũmĩrĩri ĩno. Yes. Nĩ ndamũgeithia, nĩgeithĩka harĩa hothe mũrĩ. Yes. Ngoro yakwa nĩ mwendete, kamũtĩane kamũnyihĩria. Hiha gĩkonda na kũhĩnga nĩho ya kũrekerwo tondũ ndĩ mũndũ, na ĩko tũtwaranaga wega. Hoyagĩra tondũ ona kĩrori kĩrĩa gĩkuaga maguta gĩtunyua mau me mũgongo, kĩrũgamaga betũrũ-inĩ, gĩkahingũrwo itangi, gĩgekĩrwo ndithũrũ gũtũtũra maya me mũgongo. Ona we hoyagĩra tondũ ona ndĩna maguta no ndĩrakũbatara. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, gũtũmenyera tũmatukinya mũthenya ũyũ ũngĩ. Kũmamenyera Ngai atũmire tũgĩa nda cia maitũ. O ta ũrĩa erire Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1:5 atĩ ona ũtanagia nda ya mamu wanyu no ndakũĩ na ngamenya ũgatuĩka kĩ. Ngai no amenya ona ũtanagia nda ya mamu witũ, nĩ amenyaga na akamenya ngatuĩka kĩ. Ngumo no goci ĩmũcokerere, no goci na ngumo nĩ ciake na agagĩra ũrĩa ekwenda. Nĩ ndakena nĩ ngenete nĩ tondũ wanyu ndĩna andũ aingĩ mũno me diaspora kũrĩa Amerika, kũrĩa UK, mabũrũri maingĩ, na arĩa me Saudia na kwarabu tuge. Ngai witũ angĩromũrathima. We ũhũragĩra thimũ, we ũsubscribe-aga, Ngai akũrathime mũno. Na nĩ njugaga kaingĩ kambũri, niĩ ndũkanyandĩkĩre message tondũ nĩ ngũmĩthoma, no ngũhithe thaa iria ũkũhũrĩra, no niĩ ndicokagia na message, ti ũndũ tũgĩa na message. From there hũragĩra thimũ, twaria athĩka tu ũguo ndakwĩra, hũrĩra thaa cigana na kana rĩna, hũrĩra tu tondũ nĩ ngorwo ndĩ mbice mũno.
na ona we ndungikana ngå igi no yete nä kä thimå yakwa toyagwo nä secretary nä niä ndeyo yagira ũngĩgwa mteja tiwe ngũhoreirie thimũ aca ndĩ o ndũ ngwĩkaga ta rĩu haha thaa ici rĩ ona mami angĩhora thimũ yakwa ngĩhoretie nĩgetha nyambe ngũtungate thank you so much nĩ ngenete nĩ tondũ arĩa mũtũtwarithĩtie we waragia ciugo cia gũtũmĩrĩria Ngai akũrathime ona korwo twendete rĩ tiga gũtũruma tondũ tũtigũcokeria nĩ gakorwo ndũ wĩ bani mũno kũruma mũndũ ũtarĩ kũruma gucokeria mũndũ ũtarĩ gũcokeria we wandĩka message kĩũndũ kĩa wana no ndũrĩ mũndũ wa gũcokeria ndũconokaga ndũngĩconoka kũruma mũndũ utakũĩ no we nĩ ũmũĩ niĩ ndikũĩ serious no we nĩ ũnjũĩ tondũ nĩ ũnyonaga rĩu nĩkĩo ũraria na hau wĩhithĩte na rĩngĩ ona okorwo wĩ mũtumia ũkehĩta Dennis na rĩngĩ okorwo wĩ mũndũrũme ũkehĩta rĩtwa rĩa mũtumia kana rĩngĩ no ũkehĩta rĩngĩ wĩtagwo Kariũki ũkehĩta Njĩmũ rĩu mwe tũtirĩ na bata na moto tũtibatithanagia atĩ tũrabatara moto maku tũkũbatithie tũtirakũhe kĩbandĩ tũtirakwandĩka wĩra we have nothing to do with your names afu akandĩka wĩ mũrakaru na rĩu rĩ ona mwe njugaga ũngĩthiĩ ũkore mai makĩnunga rĩ we na mai nĩkĩ kĩna hakiri ndweherere mai serious no rĩu ũgakwĩra nĩkĩ rĩ na mũndi wĩ igũrũ mwega aca ona kĩrĩa kĩngenagia nĩ rĩrĩ ũkoraga mũndũ andĩkĩte mũrakaru akarĩra andũ agima ndĩ mũrakaru ndũtigane na kwandĩka andũ acio nĩ kĩrĩa mekaga makoragwo na kiuru gĩa kũmeneka arabu nĩ kũhutio spirit of rejection mũndũ ũcio nĩ mũndũ hated mũndũ ũcio nĩ mũndũ rejected na kiundu gĩkĩ watuĩria ũngĩmũtuĩria here mũndũ nĩ atĩrĩrĩ ngoro ya ma nĩ gĩthima gĩtherũkaga muoyo tatu nĩ kĩbugo kĩmwe ngoro ya ma nĩ gĩthima gĩtherũkaga muoyo nĩ gĩtina gĩtheru wĩra-inĩ wa Ngai wothe imaya nĩmo marĩtwa matheru kuma igũrũ na thĩ nĩ matheru rĩtwa rĩa wa mũhu na rĩa kambũri nĩ clean nĩ chonjo ũguo we nĩwe wĩ kũu ithuĩ tũtirĩ kũu ithuĩ tũkũ gũtheru ithuĩ ũka gũkũ tũrĩ ngoro yaku ĩiganĩre tũkuonia magongona marutagwo mũndũ agatonga ũkagĩa na afya ta ici ithuĩ na gũtũranĩrana ndũrabatara tũkwĩre ciarĩ nĩona athuri aya nĩ arathime raciria mũkaguo kwandĩka hau ma message ũgĩturumaga na nĩũramenya nĩ gũtemwo ũratemwo karakara thiĩ kwĩ mama guo hoe kĩrathimo tiga kũruma mũciari waku tareke ngwĩre brother he kĩndũ gĩtagwo kũmenana niĩ no nyende tuĩke topic kũmenana rĩ tareke ngwĩre maciaro ma kũmenana na kũmenana na kũmenwo nĩ brother na sister yes nwanyita kũmenana na kũmenwo tareke ngwĩre mũthikĩrĩria wakwa rũmena rũrĩa twĩna ruo rĩ rũciaraga maũndũ marĩkũ tũtanamba kuona rumĩte kũ nĩ tũkũrĩa rumĩte kũ ndagwo nĩkĩ gũtirĩ rũmena rũtarĩ gĩtũmi nĩ rũrĩ gĩtũmi ruothe nĩ rũrĩ gĩtũmi na nĩ rũrĩ njĩra ya ruo kũrĩa rũrekagĩria mũndũ ĩni na kũrĩa rumaga na nĩkĩo ũrona rũmena ũrameneka ũkameneka nginya kana gaku gakameneka nginya mũkagu wĩna ihu we mũtumia wĩna ihu wĩna nda ũkamenwo nginya mwana ũcio wĩ nda ũkamenwo akamenwo ndarĩ aroka thĩ ũguo naciarwo gũciarwo arĩ o kĩndũ kĩmene kũmena mũndũ wamenwo rĩ acemanagia nginya na maũndũ ta marĩkũ aciari aku mangĩkũmena nĩ ũru mũno mwana angĩmena aciari na maũndũ mau maiyũrĩte kuo mũndũ aramena njirani akamena mũka wa mũrũ wa nyina akamena mũthuri wa sister yake andũ marathoma kanitha ĩmwe na ũgakoraga matiaranagĩria serious ona koinwo atĩ geithia mũndũ no mwĩre nĩ ũmwendete ndangĩmũgeithia ona mũgeithia mũgeithia guoko tarĩ guoko gwa kĩonje kana atĩ wĩhũgũrĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ wendo ndangĩhũgũra wĩtakĩna na twĩ kanitha na aragũthandĩra mekenda gũtarũka akorwo nĩ rũthario aregũtha gĩthũria kenda gwĩtũra karima kana kwĩyuna rũbaru ndĩra ũkwĩra atĩ akorwo nĩ kwamũkĩra aruta rũrĩmĩ ruothe nja tarwa nyoka tarwa kĩmbuĩ kĩgucia ngi yani ũrĩa therete ũrĩa thingite no ngoro yake nĩ
ihinga iria ciaragwo nĩ Biblia. Ndaranagiria nginya rĩngĩ na mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina. Na nĩ ũĩ twamena rĩ rũmena rũciaraga finally ihu rĩrĩ rĩtagwo rũmena rĩ rĩciraga gĩkuũ Kai Mwathani kana njera. Twanyitanĩra Kai Mwathani tondũ rũmena rũrũ rĩ twamena narĩ nĩ ũndũ ũrĩa ngũmenete rĩ Kambũri ngũmenete no ngwĩciria wega ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩciria ingĩgwĩciria maũndũ moru na mandĩka makatĩrĩ ibuku rĩa Thaburi ũrĩa wĩciranagĩria ũru rĩ nĩwe wĩciragĩria ũru. Thimũ ĩkoiga atĩrĩrĩ ũrĩa wenjaga irima rĩ nĩwe ũrĩgũaga. Ũkatume haha mũciĩ wĩna mũthuri na mũtumia wĩna airĩtu atatũ na ihĩĩ igĩrĩ. Wĩna mũthuri na mũtumia na airĩtu atatũ na ihĩĩ igĩrĩ. Mũirĩtu rĩ airĩtu aya mbere rĩ ona tuge na wakũrũ no mũirĩtu wa gatatũ rĩ kana wa second born rĩ ndanathoma no nĩ akĩgũra atumia magũagĩra akahika gwa itonga kana Ngai amũrathime na njĩra ĩngĩ nĩ agĩa kanyamũ. Ihĩĩ ici cia rĩrĩ nĩ ciathoma gĩkĩ kĩnini rĩ nĩkĩona wĩra nĩkĩagwĩra kĩagĩa kanyamũ. Ũguo mũciĩ wĩna itonga cigana? Igĩrĩ iria nini na nĩ arĩa nini to tuwe first born tongora first born nĩ marĩ mathĩna. First born nĩ matigayaga akoe first born oya namba yakwa ya thimũ ũhũrĩre ngwĩre kĩrĩtũ mũkorwo na ndirũ kĩrĩtũ mũtongi ũkĩgũaga ũgĩkanĩrio gĩteaga ciana ciaku nĩ cia kũmenire mũrũme gwenda kwendete agũtiga kũragĩra hiki nyũmba ũgũkora nĩkĩ first born me ndirũ ndagũra me ndirũ thaiti tarĩu nĩ first born ĩni ei mwana Noni dikere muoge. Ndadikeria ngwe. Ini wakomethia magoko na ikoni. Na kotongeria magoko na maku. Tareke ngwani. Ciana ici igirire eti wa yatano. Uyu ni wa tonga ni second born na timo bomu. Uyu ni wa tonga ni last born na ni guthoma thoma. Oguo ri aya makaba kurejecteka. Kumeneka. Magacoka magathina. No magacoka makemena. Oruwe wiyaga mboco ikumbi. Oyo mutumia oyo ri acia mwirutu aciaraga na mathire ruya na ihuria kana. Aciara na mathire aheria ciari na aheria yangi. Oye. Oyo nake ri kuria hikire ri matura na bara na murume na stine marokire kumena brother no tondu ni mamuhoire muno ni mamwitirie muno. Nginya brother ne ramuria riu ri ni ciarora cio. Sister yake. Haya brother na yawe no nini ri onake mamwetirie na no aretio ni aciari riu nginya mutumia wake ahikania ri amuri atiriri ni gwakuo gwakai kane kwa ciana cianyue kane gwa ciari. Oye. Tonda kokomena kana uria koroko rumena rwagia hau riu ayo the tiarata na mamete demo no na ucoko menya atiriri na ni meguciara kana gaku gakora mutiaranagiria na your sister ri we ni ugakomia tata we ni mwega ndogikonia bas ruru ciro rumena na riri Biblia turaga mtho yaku ya mbere ni mundu wanyu. Haya aciari nao ri tugira ere no atongu aciari nao ri makamena aya tatu matari kindu ati nginya riri agaka kanini karacera ri oyo ri na mukari brother no mwara wanyu no wa gatatu ri na mwara wanyu no mukuru kuri oyo ri brother no nguru ri no oyo ri tondu ndahikete mucio no gwiciraga mucio tuwe na ihuria kana ri nio mutumia agithĩnja nguku muthuri aratura ruku nigetha marugire uyu munini no yo thambagie ngari oyo na kio mukuru ri mena murume ri uyu mukuru arathambi arahata nyumba arabanga nyumba tondu matikugita magiuka nake murume woyo no arathambi urahura ngari oyo me nyumba na muka wa mbere kirumige kanyitaya unjira kana tongo cio ni ukurugama magacoka makameneka andu aya manjia gutetia Ngai ri magacoka magekira kinyararo kimenano gikiri gutire kirathimo gi uyu noyo mekuona na matikuga na prosperity aya maramahoera mathire magacoka tutireketie tata wa aya ri ni arokire kuhoya uteithio guku na guku
na rĩngĩ tatonge ndarokĩte ena mutibu njega arokĩte arendaga tu anyite ciringi ya mwana ũyũ amĩtware kwa mũganga nĩgetha mwana ũyũ athĩne. Aikio ngĩkania ũhoro wa gũthiaga ma graduation na ma baby shower na kĩ tiga maũndũ ma gwĩta andũ macofu. Ũyũ sister ũyũ rĩ no gũkorwo nake aradviceirwo sister ũyũ aradviceirwo ũrĩa ahikĩte tondũ nĩyo ti mũhikĩrwo nĩ mũhiku. Aradviceirwo ũrĩa ahikĩte na rĩngĩ mamwadvice rĩ nĩ mathiaga nake kanitha. Mwaro wa nyũkwa no ũkũrĩaga. Ũyũ no wagirie mũthereme no na nĩwe wendirwo no na mũrũ wa nyũkwa nĩ wendirwo agĩthomithio ndagirwo thomithio na nĩguo warĩ mũgĩcirwo matamakanya wa mũthoni ũrĩa warĩ mũgĩ akaharũkwo nĩ ngoma ya kũrĩa atĩrĩrĩ ndũke nguonie ũrĩa ũngĩka indo ici cina mwaro wa nyũkwa igũcokerere. Ũyĩ ũcio agekĩra gakoya kabagi kanga makaingĩra ngari kanga okĩa wara akuĩte makorogoca na getana na thuruari ya thĩinĩ banti mwathani na rĩngĩ na mbica ya mwana wa nyina kana ya mũrũ wa nyina kana ya kana kao na rũa rwa nyenje o gĩtui takwĩra kana Tanzania kana gaturi kana Tanzania akathi kana Mombatha magĩkoma marĩa megwĩkwo ciringi ĩno mwana ũyũ aheire mwana wa nyina ya kũmũteithia ciringi ĩno mũirĩtu aheire mũrũ wa nyina ya kũmũteithia mũtumia mũthuri brother yake yaneyo mũka no aradviceite mũthuri ũrĩa makũhoya cirũ kĩndũ mbeca ũrĩa mena thĩna wa thukuru na kĩ na tondũ nĩ arĩ thaka manengere 5,000 kumbe 5,000 nĩ cia gũthũkia rũciũ rwayo. Mai mau mathiĩ kwĩ mũganga rĩ ũyũ athiĩ kwĩ mũganga akerwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa tũgwĩka abai mũrute nguo Wanjirũ ndakahika mũthoni wanyu ndakahika ũyũ mũtongu nona mosa wanyu ũguo ena mũtumia ũguo enyũragĩte agakĩrania show ena mbia na marata mwĩkĩraga arĩkĩraga raba icio morete kĩara ũguo tarĩ cigino athiĩ kwa mũganga maũndũ marĩa megwĩkithio nĩ mũganga rĩ waganu wa kwa mũganga hau nĩho ngwendaga rĩu tũke aikarĩre nguru hau nĩho tũngwendaga tũke hau nĩho ngwendaga tũke na nĩgetha maũndũ maya mahanĩke rĩ tabai mũrute nguo ndũgĩikarĩra nguru na nguo na rĩu rĩ no nginya wĩigua ũhehu ũgacoka ũkerwo ũrũme ngui mũting'oe ũgacoka ũkerwo hena nyoka ũhake nyoka ĩyo maguta mũgongo wothe akanyoka agacoke wĩke atĩa ũcoke ũkici kĩũra Lydia Kanta rima Kanta nĩratahirwo nĩ macio nĩ maũndũ marĩa andũ marutithagio kai nani tarĩu gatakĩrwo atĩrĩrĩ tũrenda njuĩrĩ na tũrenda mũtwe twenda njuĩrĩ ya kĩga gĩa thiri iyo ya gũikarĩra nĩgetha kĩhiko gĩthire iyo ikaragĩra akĩrwo na rĩu rĩ githĩ ti sister yaku na tondũ ũngĩona hakũmwenja rĩ tũkwenda ĩno yaku twakwenja rĩ tũmĩconvert twanyitanĩra ucoke ũrehe gĩtambaya kĩa mwana wa nyũkwa kana nguo ya mwana wa nyũkwa tũmĩohanie na njuĩrĩ ĩno ucoke ũrehe ikorogoca rĩa itumbĩ ũrehe matumbĩ ma kĩenyenji matumbĩ ture nĩkĩo mũganga ndakaga afya matumbĩ ture ma kĩenyenji ũgatwara maũndũ maya mothe nĩ make mũganga akamba akagũtha merĩ akaburaĩ merĩ akamanyua marĩ ũtheru wa calcium agacoka makorogoca maya agakuohera na njuĩrĩ agacoka akwĩra rehete mbeca karuta mbeca igekĩrwo hau yani ũgũrũki wa ngoma unacokerwo tware ngũkũ ya rangi ũmwe one mũrathiũrũka itũra igĩ magetha ngũkũ ya rangi ũmwe na mũganga nĩ bane mũno mũganga nĩgetha rĩa mbeca kwa kwĩraga atĩrĩrĩ turenda ũthiĩ ũtũrehere igego rĩa baba wanyu na maithori ma nyau maithori ma nyau mathuguma ma ngũkũ nocoke woe kĩmira kĩa mamu wanyu ũtũrehere indo mĩndũ no ĩrĩ mamwe nyumire handũ tware ona ngũkũ ĩgathuguma rĩ ĩtikũrutithio mawĩra moru acio agatũra atĩrĩrĩ kumau ũrehe kĩga gĩa thiri gĩa thungura nocoke kuma ũtũrehere mara mangi na kĩrĩa ũtangĩona rĩ ini nĩ ngũkĩona na kĩga gĩkĩ gĩa thiri rĩ gĩa thungura rĩ ũgĩtemerere wega ti ta rũa rũu ndũngĩrũtwara na irima ũteme na nĩ ngũciona we ũngĩaga rĩu nĩ gwetha harĩa gũgũthũkũmĩra of course rĩu akĩrwo rũa rwa ngi nĩ 2,000 rũa rwa nyenje rumaga 700 ũgatarwo kabajeti gũkamba gakahũra ta 28
karagiri 50 tondu wathi kwa magoro wa mbere uguo waingira urute nguo ciothe uiga na uingire na ribathi ugacokerwo ndwenda kuona shape na thore hana ugacoka akora shape ikaire u aja kakero tokundi tutige tobiki twariririo uria kuri we akire wothire kuona shape yo yake majonoke wagiconoka niki uyu akire wothire kuona shape yo yake ungiano nginya mugaga ngorege hugukana na guku haya wahoga ngora haya uguo na guku niko kumana na thutha haithiru kirore ona ku kurorete tondu na mbere na thutha ko hana na mbere mugaga wathia kwira atiriri guku waingira kindu kia mbere kwaria ma kaima ukeiturura ma nigetha kwamba kuga nginya mbeca nicio kebeti na account kamenya kire yandiki na uria weru ndukararagia uguo nigetha weru rute nguo koja tumia marutithitio mawira moru mareke nguire no ni kwenda tathikiria ngwire brother maundu maya mamuingirira ri mugakorwo riri ni mwaregire kigongona kwanyu mwanake yo atonga ni aregire igongona onio maturumaga aikirio ni brother yake no kana sister yake kana ona friend yake amuikirie a subscribe channel ya Muhehu ri arona ndari horo mogora this is nonsense mundu man mahitukirwo ni hinda thakame ya Jesu ni itikire sawa akahe ngoma ka rupolo ga kuingirira mathina maingira ri mundu uyu athi uguo ri akagia na roho wa riri agakorwo ritwa riri yake ri riri atuitwo Karanja uyu atuitwo ri kana Maina uyu atuitwo ri Maiko uyu atuitwo ritwa riri ni rioraganite Tareke ndai fati hanini tuli au akomenana brother niki giatuma gari yaku niyo yekira accident kinungi thainyanya cia muthenya na nginya utuku Ngai no iguthiaga na kumona ngari nyingi bara muno niki giatuma uyu ndekuonaga ngari nake akihituka oimira oguo aguthwo ni ngari onete gute ni kirori uraguthwo ni rori rathi na speed ya 10 rori rathirukia kuguru oguo na niyo ya mugutha ni niki ni tondu thakame no yaiteka ri ni kuri thakame mwaitithirie eiga we otoi kana ukimenyaga kana ndwari ona ko ndwari muciare ni hari hinda ria kinya ria kurihirio yes thakame yo no nginya eiteke thakame yo yaiteka ri ikarihiria iria yaitekire na no waregire kuruta igongona ria gwitithukania na thakame ino ukagwa ne raganite wera titore tore ne raganite tonyitana na nikio thakame no iragwita na tugaga atiriri turutaga magongona magwita thakame nigetha turigiririe thakame ya mundu tukaruta ya nyamu no rumwokire mukionio thakame ya nyamu thakame ya ndegwa thakame ya ngoima thakame ya ndrume ndire bata tondu ni hari yaitikire kaine mau mothe tareke ngwire brother iora na ndu ucio ndukanguo ni ndiriganaga na thakame ya Jesu no twari atiriri kwanyu muciiri muri honoki biu ona thoguo ni rinda kana deacon kana bishop kana church elder kana pastor kana reverend kana no mathina maria me kwanyu ri ni ona fiu na witikisho na kuhonoka kwanyu tamuhotete kuhurana namo umahau ogakora aciari tareke ngwire ni twacoka ruhara hakomenana aciari atoni mamenire ciana ici ciao ri makimathugutukania ri nikio maramaruma na ndere ndumurige mwana cia mwikire ni tondu wa kiroho giki gia guikiririo gia gwathiririo ri mwana uyu ningi ni arutire akora nyina kana ithe amuruma life na muhura tuna kisinga mwana cia ni ahura maithe we arahuro ni baba wanyu ri we arahuro ni murio ri uhuragwo na njira igiri hatire njira tatu njira cia tuhurwo ni igiri 1 ni wahurite muciari nikio rari hathire 2 mundu uyu athiete kwaganga agathiririo gukuhura na ni undu wa gukumena hatire njira ingi uguo ngira mwana waku agikuhura ri urari hathiri uria wahuranite ungiona mwana waku agikuhura ri niathiririo agathiririo ta igongona ria ndari kuruta na guku timau ria ndora maikirio majini
no kahite ndakwaria ndikareta ndiraruta family yo nguo tondu kwa andu ingi muno na makimenyire ndu ndari makiota kuona tari tada akiuga na ndiri ugu nindi ndakuruta maundu ma mundu so bare no muiretu mutumia uyu urarumwo ni mwari guari mwari gwakoria umako agakora okiraria mundurume ona nie ndaragia mugimari no gwe werite mamu wanyu ni kuri horariha na koroti uguo ri mwareguo ni etwo ni your sister ni tatawe mwareguo ni etwo ni mushiriko re mutumia mathomaga nake mwareguo ni etwo ni mutumia wa itora mwareguo ni etwo ni muiriwe kuria mahikite makamenya maundu mangi maingi magathi magathiririo na kiroho giki we wanathie kwa muganga nguguthaitha aya namba yakwa ya thimu uhurire tucemanie ngwirira mundu erutaga maundu mau matirutagwo na bahasha na matirutagwo na deliverance na ni ndukana he bahasha ngiro guthura akoti ya taithi dikora bahasha ingi iyo ngino na yake yo njira tiriri mutugaterie ndakurehere ici urira kanitha giti ndakurehere no igura gathuti ukyo mirongoreirie ona ngonogoria omihete ritwa no ti ati ndirenda kuruta giki nigetha uhoere ndagwira ni ndihoyaga ne ngatho njokagia wewe ndamahoya ri thi ukehinge etho cio muhoyaga nake ni ngatho njokagiria Ngai ndu akuhe kiheo giki na ndaruta magongona magetikirika andurutire magongona ne ira na ne moi nginya me America mena kuja ndurutire magongona ma maratathi aria ciana cio ciguku he kaundu kugite atiriri we America we bururi wa nanja we diaspora no ndungiteithia mwana wa your brother ndungiteithia your sister we Kenya ni toru wa mbere ni uri roho wa kumamena kana ne makumenire na magikuonia kana ne mwathire kwago nao kana ne mwathire kwaganga makionio roho wa gukumena na makionio kwananga kiria we nakio juaga tire kaburi magongona ne spiritual magongona mathia spiritual na nikiruta ona wathi kwa muganga uthio karutithiria mundu igongona ekuraihu mundu ucio ri undu ucio ukamunyita onikituma mundu eroya ni rutiro igongona kwa muganga Kenya na mundu iguku na mundu ucio akajia kwaga mawira na kuu na kwajia kuria mathina Tiga guthambia nyoka na kuhata barabara na guthi kurima na guthi guthambia ngui na gwika atia no komagona kare nyoka tono magona ni spiritual na niki ha mutumia ne ahorire thimu anjiri atiriri na riri mundu angithie ku muthiaga ndungia video wonie mundu atiriri ona utikiingiraga thimu ona tiga thimu ucio tigana gona oi toguo ruri tono mundu mangi we arenda tukioria ni njira mundu atiriri nie ndigwikoria we urenda ngukenie ngwikoria kwagiriire we wona guo kwagirire ti wega ri atakirio ni nyika nduthie no menya tiriri kwaya ukondo ukanjokerera thi kuria cio magugutunya of course woerwo video haya toima hau kumenana ri guciaraga bara ya ciana itire iguana njiraga andu atiriri nona anko strike indi muthaithe rathimaga ciana cimwitaga anko ritwa ria mama ri goro muno na mama ri thiini wa ciari aria atandatu a mundu tonjuga muciari wa mundu ni guka na cucu tata na mama mami na baba andu acio atandatu ri mundu wi matamoru biu ni mama na nikio etagwo ma no ngwire ni hendi twari gugeria horo wa kirumi gio ta kuigana he program to recordete ya kirumi kia mundu ta kuigana mama mwana ucio warega kurathima waru mari ona kena kirumi giaku gio ta kuigana ndangihota gukufecia agukas no mahoya makere niho biblia ugatirithirwo ibuku ria thimo kirumi gitari gitumi no ta thunguru na mugendere wayo na kirumi ri ni Ngai ugikiraga hinya kirumi gothe kiamba guthi iguru Ngai agagikira hinya gigoka gikaruta wira so mwana tondu we mama eno wa muthukiria wira wake twina manko maingi muno manti maingi muno mama ceraga kwandu magatiga mathuki ciana icio magatiga cie thini agakogwo kwa guthaitha akigwitaga muthe iki babaito ukamune ngiricio mamune ni undu wa kumutwara mama nenda kirathimo giake ndirakwira atiriri mathina maku manjia hau maroni ugatahwo mucie tumia agathie mucie muthuri agagutiga ciana ni cicio ni cianjia mirimo niki kiratuma tumenane to this level mama ri aciari mama na ciana ciao guo ri makajia kumatigira irumi thoguo nake ri kana mamu wanyu ri ni undu wa tamari
akarĩa rũracio ũretagwo nĩ kũrĩa akarĩa kĩagararu ĩyo cancer cio mũrimũ ũkarĩa kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ kũu na gĩkĩ gĩkĩrĩo rĩ ũyũ ũraracĩtie rĩ mũciĩ wake naguo noguo ũrathira mũciĩ ũgathira rĩu aya erĩ tũkuonete atongu rĩ indo cio igathira na igũthira matigwo makĩrumwo nĩ aya na makĩrumwo nĩ mũciari ũrĩa mũtigaru nĩ ũkora ndangĩteithia mũndũ aciari ithe arakuire mamũrekereirie na hĩndĩ ĩyo mahandĩra thibitarĩ terekei ndĩmwĩre ndwari nĩ kwaga gũtwara kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũtwara twarai maruta twarai rũracio na mũtwarĩra kwagĩrĩire rũmena rũrũ rĩ rũthire tondũ nĩ rũingĩ tume ũhoro wa witi wa thakame ĩrĩa tũkuonete abortion wanaruta ihu ihu rĩtirutagwo nĩ mũtumia wiki ihu rĩrutagwo nĩ mũhirani na mũhirwo na ndagĩtarĩ na mũrutani atatũ okay ona mũndũ ũrĩa tũngĩaria haha mũno rĩ mũhirani nĩ mũhirani tondũ no ũrute itekũmenya no rutwo atekũmenya twanyitanĩra ũguo hau ũcio no wehehere wekĩria ũrĩa meitha kana nĩ mĩkuha method iria ciothe mũhũthagĩra kana nĩ ndawa wanyuire kana nĩ moko waikirio kana nĩ method ũhũthĩre ũkĩruta ihu menya we wĩ mũragani no gũtura kwa Ngai ona kwa ngoma ona kwa Ngai na gwa shaitani wandĩkĩtwo rekondi-inĩ ya oragani na ndũka succeed na ndũka prosper na ndũka survive finally ona ũrigĩrie na kwĩita andũ rĩ thoni ũngĩkorwo naruta ihu oya namba yakwa akorwo he mũndũ ũmwe atagwo naruta ihu mũhe namba yakwa kende mwĩre thaku ũcio mũndũ ethahũraga atĩa wa kũruta ihu igongano rĩrutagwo atĩa rĩa kũrĩha thakame ĩyo waitire tondũ muoyo ti waku korwo nĩ arũme maheanaga muoyo andũ mangĩkĩgĩa mahuo mũthenya o ndagĩka kũigana na mũrakĩonana no muoyo nĩ Ngai ũthondekaga nĩ makamwo nĩ arũme arĩa mateaga atumia atĩ tondũ nĩ agire gũciara atumia tie mathondekaga ciana na ti athuri mathondekaga ciana mwana nĩ Ngai ũthondekaga inyuĩ kai ciĩko icio cianyu mũgwĩka ũguo tũikare ona excuse me ini kai Sara aciaria na mĩaka igana ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona hana kaci na mĩaka igana tumia ndũkuona ũrĩa marathimwo nĩ Ngai marĩa acerere na nĩ rũciaro rũrĩa tũrĩ nginya generation actually so wana waruta ihu rĩu waruta rĩ we ndũrĩ ũtigana na mũndũ ũrĩa wathecana na kahiũ kana wahũra na rithathi kana weka atĩa kana wacinĩra andũ nyũmba we ndũrĩ ũtiganu nacio kũrĩa woraga kĩũmbe innocent na ũcio woraga rĩ woraga ndungata ya Ngai mũndũ ũngĩgakorwo mũruti wa magongona ta apostle wa mwĩrĩ koja kana woraga mũndũ innocent na nĩkĩo ũrona roho ũcio athiĩ ũkanyita mũndũ agatemenga ciana ciothe agacinina agacoka akoraga mũthuri agacoka nake akeyũraga mũciĩ ũrarĩ kĩrorerwa ũkahingwo gĩti nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kũmenana na magongona marĩa tũrutĩirwo kwao ũrĩa tũthũkanirie tũthire kwa ganga njiguaga atĩ ona mũndũ angĩruta mahuni ũkoraga andũ aingĩ andũ acio nĩo mambĩkaga mbara mũno nginya na cia mĩciĩ ĩni ĩni roho ũcio wakũraga na ũkĩingĩre thĩinĩ wake na mũndũ ũcio agacoka akagĩa na mbara ĩngĩ ĩtagwo ya psychology mũndũ ũcio ona ũngĩmũhikia ona akorwo hana atĩa ndakagĩrĩra mũtikagĩrĩra tondũ atũraga psychologically nĩ tortured onake ndeyũĩ na ndeyendete na hĩndĩ ciothe nĩ wa gũcomplain mũndũ ũcio mbara ĩrĩa enayo mathĩna marĩa enamo kuma hau mũndũ ũcio woraganire no menye atĩrĩrĩ no nĩ ihuru warutire no korwo tataguo ũrĩa tuĩtwo nĩ arutire no korwo mamiguo nĩ arutĩte no korwo ũcio nĩ arutĩte na korwo tuĩtwo nĩ warutĩte rĩ wone maũndũ marĩa magũkorete nĩ mũno tuona thĩinĩ wa ibuku rĩa macakaya 5 maũndũ maya matũkorete mathĩna maya matũkora rĩ tũcoke twathĩrĩrio twĩna roho wa kũmenana rĩ tũgacoka tũkemena rĩ nĩ tũranyitanĩra tũgacoka tũgathĩrĩrio tũgatwarwo kwago rĩ tondũ andũ a Ngai rutai magongona please rutai magongona mwĩtigithũkani na maspirit na mabũrũri mau mũrĩ na matũra mau mũrĩ ũrakora mũciĩ wĩna andũ 5
kana ite kana mugwanja mafiu na andu atandatu ni maretekirie kubecia ciari yao nigetha marie tondu ciana cenire ri thina muno na ciari me muoyo no mwaka ni maundu mugika mugicemania uguo ni ndingioka ni ndahonokire ni kai maundu mau taka inde mwire ucio waregana na inyuĩ-rĩ tiganai nake thiĩ mũkamathe kĩrathimo mũrĩ inyuĩ ona akorwo nĩ wĩ wiki mũndũ akua thika ona ithandũkũ rĩake gũtirĩ mũndũ thika ona brother kana mũtumia kana sister kana mwana wake. Very true. Uma hau mathĩna maya magũkora-rĩ makwabukicaga kĩ marũni na kũmeneka na kwĩmena rĩu hakagĩa thĩna kagĩa marũni ũkĩapply rũni ũrĩ arata mũno wanjia kũrĩha hau no ũhoro ũkagĩra no tahagwo rũcinĩ tene na wakua rũni kwanja ũngĩkorwo ũgĩkomba rũni rwa thimũ Fuliza sijui agatara sijui akake ati no hero nwange na nekana nginya mekora ira kwandikira ka message yakora ni ukuri fight ko baru ni KCB lo nwagiri 50 lo nwagiri gana lo nwagiri 20 lo nwagiri magana mere nginya magana mere 50 ndugikiria hau hura na beno wahura to wakuru wa bukso roni wahura kekero hello yes umehitimu kukopa hiyo loan ebute majina yako namba yako account yako iko na pesa ngapi uko na pesa kwa mpesa ishikaba ikahulio ugacoka okerwo ni ugukombithio roni okerwo wamba igire ngiri igire na heo ngiri magana matatu kagire ukahoerera igire takuguruka ukarigwo ukire mwathirie maundu maya we utakiri kigongona nduri kigongona warutirwo ni muciari nduri kigongona wirutire that is why we mundu kifege you empty nitwanyita ati indi kindu giothe we nyumba itari murango kindu giothe no kingire thiini waku wakomba roni guku ugacoka ukoima hau ugathie utemagera gwa Sairoko ugatwaraga thimu ya ngiri 50 ugathie ukanengerwo ngiri 8 na ni ucigire maita mana iyo kambe korera ku maita mana ucigire maita mana ukagira gite kirari nyumba finally ukahana murio ukahana muting'oe ukagore kenyambe guthuke gicagi ndicirie uruko wathie gicagi ni kuo menekete muno na ndure kudurathi tondu watuikaga riria wathie yawe mutheru terekeide mureka undu riria thia gicagi we ni ndigo menda tuikane atia kaburi riria wathie gicagi we mutheru no thina gakari andra magno ukuna makohore makofi na makohoere o prosper nio makohoyagira kugwa urohetio coke gicagi kiu we muthini bas aratete na makari maka haya autiagera ko makara cenjanagia tangu na cenjania tucione riu ni agithira ni atie ona mukane athire kwaje mukara hikiro ni gitonga kingi kinene muno na matie mundu cia gicagi mutumia no kwaria nyumba ndu yana akoragwo nyumba mathina maya magwita uiti wa thakameri maumania na kumeneka ni wamenirwo na rio kimena ni mathire mariko utarihite mandiko mariga atiriri aciari aitu ni mehirie I think thama 34 ona kiria ona macakaya aciari aitu na macakaya ithano muhari wa mugwanja aciari aitu ni mehirie na riu matiriho ni giturari ha mathire ma ni gitukuite murigo wao yes mamu wanyu ni arutite ihu nikio nawe uraruta na nikio murariyo ona riu mutarutite niki krato mo miscarriage niki rafanga maundu na matirakinyanira by the way miscarriage we mwana omwe netindo tari ni wanyire matawa no kikanie guria uria wekanie tondu no afatara gukena ndwenda guchapa na riu ni wehingire thehinde urarira ukienda mwana ati ona ungigeria atia riu ni kurira urarira kuma haure waganure wekire ri nikio watothirokaga makanitha mothe ugikagwo deliverance owaigwa pastor wana pastor TV ni ukaroka gwake wi mumaraya wa makanitha wi mumaraya wa dini kiwa tishotikati wi mumaraya wa dini yes atana kona ihudu kumyagirira kanitha ini riku mundu ma athiroka kwaja tauni eno wana ni ndo gana gia ndo ginya mitambo ini ni ndo kana ke ujira turari kwi pastor ugikana ko muhunjo kana ko mugongo ni ureka icio ndo kahe ukanie twari na ni micene yana kutigana nayo ona mundu ri thama kanitha agathi kanitha ungi atula
cio matura mahurithanagia ndu ni andoru no kana muciane mo nikirita kona time ya entertain nonsense ni andoru ni njira mathira maria wina mo tumigwire igongona rirutagwo uthiwe hari ruta igongona na igongona ni riri ngarama gutire kindu gia tuhukega taruri ndakorwo nginya tungithinja koru igongona ngitugita thakame niki tuita thakame twagurite tari kigure na ngarama yo ni yaku ni kuruta igongona urugamirire ngarama na nä kä ndå citå itaranyita moko tondå waregire kå ruta magongona ma kå gitä ra marå irigo wä irigä re indo ciaku rä nä waregire kå ruta igongona rä irigithathi rä nä kä o mwareguo arä na ciana ithatå andä rarä kia thukuru nä agå cindä aragå cire we womwe wanyuga rä u wä ciaku nä waikirie kä oro kana we nä wekundä kire rä u nä hä ndä å rekundå ra ndä rå hä tå kä rwo nä mahinda kai mwathani rä u manä atä nä å ndå wa kå menwo na kå meneka rä na ngorega atiriri andu metagwo airu ni tondu wa kuiguana na uiru ri mutumia athambagia makima mathaburi ma makima okaita haku murango-ini utuku wi toro ati nigetha wokira orakare we nawe tondu ri mumeneku ri na ndwimenete ri you are not rejected yes and you are not only and you are still not rejecting yourself uthiaga wokira wakora makima ucokagia na nyumba ukahingurira nguku igoka ikare irio cia nguku iguku ikire okera ngai no wega mwathani na iko mafifi no he no agikagia ho hindi no he yago irio cia nguku wanyita uguo yes mundu to ne akumenete ri na nie menete ri athiaga koya mahindi agura nyama ri mahindi ndangihe ngui ciake nigetha maike na gwaku ukona ni mararire nyama nigetha akunyururie kegui giaku gigokira ikahunira ho mundu mwega ikare maende yes ciana ciaku ikare matumbe maria mana maku makaigana ũũ matirwaraga no mana make tondu ndanahe ngũkũ ciake kĩndũ cingĩgĩa na hinya ihote kũmũteithia rĩ ũkoima hau ũngĩmeneka ona ũtongĩmenagwo nĩ ciana ciaku ũkoraga ciana ciaku igũcinwo ũrĩa ikwenda igĩkũmanĩnjĩra indo ciaku twanyitanĩra ona wĩ mũthuri ona wĩ mũtumia mũrigo na kũnyitĩra mahĩndĩ ũũ agĩkwaragĩria gĩthũngũ ahingĩte maitho na nĩ wamũthomithia rĩu ĩyo kũnegena nĩ ciana ici tondũ gũtirĩ kĩgongona kĩaragia gatagatĩ gaku na nginya gatagatĩ gaku na ciana ciaku Ezekieli 13 tugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa waciarirwo ndũ atinirio rũrĩra na njĩraga ndũkaingĩ ngamera ũũ mwana ũcio waku wahirirwo ihu na kũu na nĩwe mũkũhiri na mwana ũcio waku rĩu ndiraga nake rĩ nĩwe ndiraga nake rĩ na ithe nĩamũrejectire rĩ tabia icio mwonaga nacio nĩ cia kũrĩa na wĩkĩte kana atĩa ndagagũteithia onakorwo nĩ wamũhithire andũ arĩa ao tondũ mwanake amenyagwo ithe nĩ nyina mwana ũcio ona warega kũmuonia andũ othe nĩgetha agagũteithia ekũgĩa degree athome finally either egĩthomo e university kana college ona ingĩ marega gũthiĩ ĩrĩa gakĩgeranio mwana ũcio gũtuĩka mũnyui wa njohi mwana ũcio gũtuĩka mũici oragwo mwana ũcio gũtuĩka mũnyui wa bangi mwana ũcio egũtongagia indo na akũmene ona wĩ nyina arĩ akweherere ndegũkorwo na wĩra waku nĩ tondũ ti waku nĩ wa kũrĩa aciarĩtwo na mũndũrũme nĩwe ũciaraga mwana ũcio kĩrĩa kũrĩ nĩgetha agũteithie na nĩgetha atuĩke waku arutagĩrwo igongona rĩtagwo rĩa rũrĩra rĩthĩ ibuku rĩa Ezekieli na nĩkĩo njuga kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ Ngai wandĩkĩte tiga kĩandĩkĩtwo nĩ Paũlũ na Timotheo na ũũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩandĩkĩtwo na instructions cia Ngai na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ hatirĩ handũ yugaga atĩrĩrĩ atĩ haha ndandĩka taniĩ haha ndaria na mwĩrĩ acha nĩ Ngai waugaga era Jeremia thiĩ wĩke ona thiĩ wandĩke ona Isaya thiĩ uge ona Musa thiĩ wĩke ona na nĩkĩo Jesũ augire ndinoka kũnina mawatho ma anabii ndoka kũmekĩra hinya na gũtirĩ kaũndũ gatakahinga tathikĩrĩria mwana ũcio akuona mũirĩtu akuonagia arũme life na gakũrehere mwana wa mũhĩndĩ akũrehere mwana wa mũkabira ũngĩ na ndũngĩaria tondũ gũtirĩ kĩgongona mwana ũcio waku rĩ akorwo kana ciana icio ciaku rĩ nĩkĩ gĩatũma we nĩ kũrorarĩra rĩu nĩ kũmũruma ũramaruma nĩ wameneki we nĩ wonire kũmeneka tukihoro wa kumeneka no amonire kumeneka tondu we no wamenekire no ke accept no ke entertain kumeneka kou na wajia kumena ciana na cio ciana ciaku cia kumena ogu ciana icio ogucitigira kirumi
rucio rwaku ruthiraga uguo wenda mwana uyu ri akondra mucokio gwitha ndaracoka gwa ithe ri mwana uyu ri ukanguonira arutagirwo igongona ona mugima agatuika waku agakwenda na akanjia guguteithia Yes. ndimira na guciara ni guthomithia mwana ona thina wamuthomithia na nginya wamutirire arua niki uratwira we to muricio ndari igongona wamuthomithia na thina na mokana girlfriend yake makarara kuu gwaku na ni single na kana boyfriend yake na boyfriend hau na ndungiconoka na niguarie githungu na wikira na kwihumba ni wihubanagia Kana ugakora niguo katai mundu wa gitio ugakora nyina ciana cio boyfriend ya nyina ini na matigano sio kama tatizo. Sasa mnajua mama, naona bado tu mimi ni myang, mimi nataka nikaiwa kweli, sababu karishi mnaona vile alileta madharau. Unajua ni vizuri nitafute mwingine mam, na mtu yako na ndo atakuwa akikusaidia na akitusaidia na mimi kueme na ndo naona wado ya melieno ya mwaka uyu mwana waku akamenya omaraya waku akamenya nduri thithi na kamuriturira kurehera mwana wake mundu wake ri ukamwira atia mam, si wewe wakati mnakujaga na Jose mimi nakulisanga ndira kihege akuya kurehere kairetu hau ri ugeka atia na gikere kiria wahandire ndugitinye gucayo kigetha kiria wahandire ikana ugakora tondutire kiongora kana ugakora mwarigu ni ile boyfriend ya nyina iyo kiri kawaida ai atia thia kora nyina ndari kuo ndeko inoka ai ucio mwari eni mucio kagia kiura mukagia kiura bario ruciru rutihindro there maga rutithere mekaga rutikaraga wega muikara wogu ona wagiciaraga niki waciaragwo niki na mundu mothe kamburi witu mamoimire fiu no kwa gwitigira kigongona no kwaga guthie no kaga kumenya turute magongona namo magatonyitithire magatucokithania mundu akora atiriri ni indo itinyitaga moko da amenirwo akimenwo ni indo ruti ati komenwo ni andu wamenirwo ni indo ona wagura ngari inokaga injeru ngui kumukugira icagi urumagwo nginya ni ihi tira niki nito na watwara cira gwa cimo ona cimo nene noho wa gukomena indo ici tiranyita moko niki na niki uragurire mugunda muranjia cira no turete hau wagura mugunda ucio sister yake hiku yo brother modro cira kwendeirie niyo yokiria cira mugunda wari gai ya baba ona ni ndira ndaigai mukambia cira ogakone atare riu tondu wakini tuiga wakini tondu my sister ni anjiririe ngoma ri mukanjeria kuiga wakiri ngiriria 300 kana 5 kugurite kiari kwaje ukakivuata na milioni na bado kuma hau ri ona wahotana ri wagura mbirira wagura maithori totiri undu ri kigongona njira andu atiriri ungitua kwendia mugunda abaurutire igongona ucio waku urendia nigetha mbeca irio kureherwo ri itiakone mbeca cikugeretio kwaganga kana ni mbeca mundu aitirwo thakame oragwo na nikio twaririo horo wa thakame ndakone mundu aitirwo thakame oragwo mbeca ci wareherwo thakame yo nayo wakua kwa no agure urendirie mugunda milioni 3 na wagurite 300,000 kabota ngia wendia uria wathie kugura ri ndoe kana ni waraganirwo twaragia horo wa magongona matiri ndoe kana waraganirwo ndoe kana he mundu aitirwo thakame hau turagwiriraga tere ya biri ndoe kana he mutumia aitirwo hau kia hinya ndoe kana ni hwaro gima turamekaga expense ya mithaiga yao ndoe kana ni hathika mundu ndoe kana ni kuri kirumi ndoe uria hekeirwo we no gokana miaki yaku ya mbia ukabona wagura ugeta ugekira rugiri ugetea gitinga ugaikambura ni mahindi maria mathikitwo hau ugekate ukenja mitaro nikio ragwa ya ngorofa inya igithi na iguru gia kwekagwa ikamomoka igagutwara hathara na igatiga yoragana igagutigira macira tukari turanyitanira ngwiraga atiriri ni wona wathie YouTube ya wa muhehu ri ni kuona maundu maingi muno na wahorera thimu ino ri no tukwaraniria 0718 68 76 76 na Sundays na nijikiraga ebudikiraga Nairobi na Sundays nekio njiugaga atiriri Sunday heaga appointment mundu oka kanitha tuthome tondu munogu muno ndikiruta magongona meri ndugata kigongona ndeka kakutira igongona ni he muthenya waku horera thimu unjikirire maguta nguhe date ngari nguhe date yaku na ni he kaburi ni he mundu date ndo na bia cia maguta tondu ne da enjoyirwo muno ndahenirio muno gatiga gutugatira mundu rauma serious gathi uguo na aria me diaspora mundu ahigongona riake nyamba kuruta na ni moyo twanaga na turutira magongona nao na moyo moyo ya guthiete ngara kuga atiriri
Sadi oka wakinya ne buyuri tu o githiri marigiti kero kia namba 8 just that kana kaka kana githina kanitha kwa Wanjiru marigiti niyo igumo wakinya iria batole mundu kero kia namba 8 ni kiriku hau ni okuona hama ni ithatu na ni ndrakena hama yo kora yangu wa blue na yellow na ndrakena todo ndora mara to support hema icio reke itugure to support yes tugurire gati tugurire ka microphone tugurire na konega speaker tuguna koneka amplifier tuguna koneka generator na wira wa Ngai no guthie na mbere ni ne kuri andu maido mahetwo ne Ngai no ti aheani na ne kuri andu angi aheani ona makona tunini kiwe na keneke tukwamukira na ngurathimithie na njira ndora menda ya sporo mundu wothe wija Kenya mundu wothe wija ya mafu ya Kenya o mwaka ne ndragereire ringi ndrarutaga igongona rimwe nie ngaruta indo ciakwa ngathinja ndego yakwa ngagura ngaruta igongona na indo ciagereire na ngo na ndrume na ngome ya mugongoni ngaruta igongona ni tondu wanyu uguo rona maundu maku makiagira wina kuuri menya he mundu uragatoro na kathira indo ciake ni undu waku na ndiakora undihe yes wenda kurugama nani ni uria kwenda na magongona makwa njiri andu ni ndiragia I don't charge wewe ne guthukira kire guthukira Ngai akurathime ni ndrongereire muthenya ongeru he mwaka ndina magongona maita ni undu wanyu wewe ne ko support ri well and good wana ndoko ni support ni no gukuhoera tondu ndirenda ringi muke gukumwe mathanduku ndirenda muke ukurira murwarire muno uke wikindu useless ndirenda uke utari kindu na niguo giginyanire nako mugacoka utari kindu tondu mbeca watumagira andu anyu magikuiyaga magikofaraga muratora wehokete ginya mwana uria watigeire mwana ni gutecagira mwana ndurutai muturute magongona mutuminya thiri ya magongona na ni mugakena muherie roho wa kumeneka utige kumenwo ginya ni mbia nikitara itamoko toni cia kumenire nikyo kinye tirita gwitekera gura mugundo gakora ni mwanjiria cira umage raya umana kuka gucira tondu ni wakuregire nikyo ragura ngari ka accident ye njeru tondu yakuregire ni uregetwo ni indo cia thi ona ki nikyo rumo ginya ni ngui yaku wagura ng'ombe wathiguka ma ikahitha iria exactly na wathake kayo wathaka kora rekuria kiugo wathaka kora na thigari ng'ombe orari yakuiyo iundu tondu indo ciothe ikuregete wekera nguo hana okana gatinjaga tondu ginya nguo ni ikuregire ugathio kagura kitenge gatumithia shati na muvuto kana kitenge blouse kana dress ni ikuregire family ni ikuregire ciana ciaku ni ikuregire mukaguo ni akuregire murume guo ni akuregire andu anyu ni makuregire neiba ni makuregire marakunera mahitia thirikari watwarwo ku urathi muthigari okakuona iria gukuonera tondu you are rejected okaimwo ginya bodi na ni undu uma very petty tena ukwira atiriri biyende nona kara ko jorotete ndirotete na ithatu ngurotete na kimwe giki gitirare kiri giki tuikaga muira tabi yorote uo maita matatu menya atiriri nie ne menekete tondu aciari itu matiandutiri igongona nie ndi ndaruta igongona ndurite na bahasha cinginyitie nginya ha ndihuraga bahasha we twara Deli France ukinyitie nginya ha ndihura na Deli France thiwiko aciari akuri ni makwire kana meho mukinyanetie nao ha mamu anyu ndaririka wathi kumira horo magongona gathakame ya Jesu ne aitekire oka tondu nyongi ne gimaraga ndewagirwo kibande ne thirika ino ne wagimarire na ikyo ndirakuhe namba yakwa okai na mutumia wako kai na muthuriguo biashara cianyu ni ciaguire iragwa niki ni tondu wa kumeneka tondu we nikyo ginya customer irakomena na maundu maya ari hota kuatiriri ndatongete ndirakiri mwega kindu kandanjira kumeneka o riu kirumi gititengeraga na gitirutaga wira muthenya uria ucio thiko ikira igoko kahora mathina moka kahora maundu maya mathiaga kahora makinya hindi makaruta wira na magakurutira wira uria magirire your time is now please rugama na wira wa Ngai rugama na ni nyenda ono utanyendete wiringiria kunyera ni ndikwenda kumeneka na ni ona wamena ni wokwimena tondu ndu ngwikite no guguthomithia na gugutara ongenda wikare wega aria turutete magongona nao ni moyi na ni moria guthiaga Ngai amurathime jitagwo pastor wa Muhehu wa subscribe YouTube channel yakwa andika wa Muhehu only one wa Muhehu kwanyu kana mundu murwaru kwanyu ni mutikara muteguthikana mutikara mutena mathina mutikara mutena macira he mundu waritaire kwanyu kana gitigithio na ndarere hobia ciake mutura muthaga na mutionekaga tau ni koroyanirwo jeshi na niguo murathite muo murekete maundu maingi ni tondu wa kumeneka na kwa kwimenya turutai magongona maisha matu macenjie riu ni gukeire ikureta gukia riu tuthi tukeigirire hindi ndi muno aragia ciugo ikahota tondu gutiri kindu kiega ta kwaria ma yeah kira gitumaga ona ibaũ ici wonaga
igikirwo guku barabara gikarihirwo gwa kanju nigetha rucio mundu oka ndakanore gigithiagirwo thogora gikarihirwo agikorwo gibao ni kirarihirwo ri kawe wina munyaka uriku we tutogora ya tu kwa kugara mirigo kawe wina munyaka uriku tura na mutumia mwene turaceirie shuari muri haramu ino umuhoragirie ciana tangia ginya ni agire mbogoro ikarago weke ikare ni umurugeire hau tabaithikiri ni fundi wa iratu ni fundi wa iratu na akiuma kwa ari fundi wa nguo ruwa ni fundi wa iratu yagire mbogoro athiage inaga imagine ati agikinya nyumba uguo wana na guku na thithi muthiri ucio ri haria no wakurereire mwana na riu arete guthio kirine arathirwo kirine atarere indo cia mwana ati mwana ucio ahinjitio ni ro muhuthiraga hau na ari ko ni ukirite thiri ucio atu ko huthiraga indo cia kuru na thiri uhoro ri wa mani atiriri gutiri mundu wirutaga na riene ona kono tutire hatwarie thiko igire thiko ithatu ndagika ya mwisho gutiri mundu wirutaga na riene o mundu ni ari uria onaga na maitho make na akaigua na matu make na otoguo mutungatiri auga nyongi ni gimaraga kuguo ri wewe ku ni undu tono wagimarire no ndu ria ungenagia muno ona ingi nene hana ngure na nyume mbui ginya makinya riri ukihikia mami kana ti horo wamo sure na o andu ni mari uria marutagwo na mataragwo na tikuga ati baba matuheire kirira giothe kingi ni umenyaga nani na kingi ni menyaga nani na nikio tukaga haha ni tunorane yes tondu korwo tuheagwo kirira giothe tutingiukaga tukaga haha nigetha riu tutihuragirwo thimu ukaigwa wahurwo thimu ni muthuri fulani akona riu hanari no nyende tuthondeke tugio no tugoka tugeka atia tugathondeka uguo nawe ungikorwo wi hau o toguo wiragwo ni mutungatiri ithu tutikoragwo na bara na mundu uko nawe tuikare thi nawe haha twaranirie no korwo hari undu uyu tutoi no thikire curu ngasi ni uhoro uria wiho na ithu tuheanaga uhoro na maandiko namba ya mutungatiri ni 0718 68 76 iyo niyo namba ya mutungatiri na thimu citu citioyagwo ni mundu ungi no ithu tuoyaga mundu atangikorwo mitambo-ini kana he handu hangi ari atangioya yes kana ringi mutungatiri igongona-ini each and every Sunday hari Nairobi town kioro kia namba 8 niho tucemanagia kuma thaa 2 nginya thaa 8 we ubangite gutugurira giti namba ya mutungatiri hau we ubangite guteithia gukomboraga hema each and every Sunday kiria wina kio no mutungatiri kana gitugurire imwe ona ungeteithio gutugurira actually na by the way next time tuoka tukiheana kirira hindi iyo ingi nitukamuhe toto namba ya mbeca iria twina cio na iria tutigitie nigetha twigurire hema gwicira uguo niguo wega nigetha twitwaranite wega na Ngai witu ni akumurathima 0723023684 iyo niyo namba ya mitambo yanikio kiigaga na Ngai witu amurathime asanteni.